Muthikiriria wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo waini wa muthi ni ndacokereria na ni muhoko wakwa ati hari hothe uri wi mwaro nduri na urungaini akumenyereire itanambiriria ni ngwenda witikire ku like ku share na ku subscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo ndimwiraga guku no mwaka tuhihe Ngogoyo na no mwaka tumenyerere misi itu na tumicokaniririe uguo niguo mwito uria ni ngoragwo ndinaguo na ni ngwenda kumwihoya werorera video yakwa make sure ni yarika nona wakora ads ku gatagate kana kiambiriria-ini ndukae gucituka tondu icio hindi muracirorera ri nicio cini-promotaga na nicio citumaga at least channel yakwa ikure koguo no ngene muno hindi urerorera video karikia na hindi ureterera ads cigathira no wike wega muno na njokeri aria othe marathikiriria ngatho wi kuri ori ni kuri mari US ni kuri mari Canada ni kuri mari UK o kuria guothe mari Kenya guothe mangikorwo mari muigwo ni mwacokerio ngatho na muigwo munyitete ugeni hwaini wa muthi riu ri ndi ndoka tondu hena andu manyandikire message na maundu macio ni mundenda tucirie utuku wa muthi na utukira giatuma njukeri ni athuri manyandikire message makanjira njarie na atumia ni matwikite too much na guthi nyumba-ini cia ihoero kana guthiaga mahoya magatiganiria athuri ao magathie makaninaga nginya mweri mugima kana nginya hakuhi mieri iri ciumia igiri mundu agigacoka atigite muthuri na thutha na ni ngwambirira na muthuri wa mbere uria unyandikire uhoro ucio aretwo Karanja aranjira atiri tata wa Ngogoyo ndie njitagwo Karanja ucio ndarahitha ritwa riake njitagwo Karanja na nie ndire muhonoku no mutumia wakwa ni muhonoku na gitumi kia nyandike message ino ri nie mutumia wakwa ri aturite athiete mahoya andigaga athi mweri mugima akathi ciumia ithatu atekumenya kana ni andiga ndi wiki na maita maingi andigaga na muiritu wa wira kana sister yake na riu ri ni hakinyete handu wi nie ri ndirehiuhiria na muiritu wa wira ona ndiratigitie hanini gukoma na sister yake ni tondu wake ni tondu ni andiganirie ndamenyagira mabata makwa ma mwiri we wira yake ni gutura athiaga mahoya-ini ucio ni wa mbere ni ngucokia kiuria kiu atumia ni ndenda twaranirie kana ndicinyitithanie ciothe nigetha twarie undu wi hamwe ungiaka njira atiriri tata wa Ngogoyo nie na nie ri nie ndi muhonoku na ndikuga ritwa anjirite ritwa riake ndikae gutinda ngigweta akanjira nie ri mutumia wakwa nake ri aturaga athiaga ciungano kuria guothe kuri ciungano mutumia wakwa niwe umenyaga ahungurucukite guothe na Ikuru na Ifasha Eldoret guothe aturite athiete nie ndigitwo ndi iki mucii ndire na mundu wa kundugira ndire na mundu wa kuhurira nguo aturaga athiete na hindi ria acoka onoka ndageria kumuhutia ndetikagira auga ni munogu ucio nake muthuri rekete mucokerie atumia ni mwakinyire roro ringi na ndimuraga atumia ni ndimwendete muno tondu ndi umwe wanyu na nikio ndoka haha nigetha twikete nigetha tucire kirikaniro kirauga atiriri mutumia uria mugi niwe wakaga muci wake na moko make na uria mukiguri niwe watharagia muci wake na moko make utuku muthi ndikwenda tutwike atumia akigu ndenda tutwike atumia ogi atumia a proverbs tondu niwe ugite mutumia uria mugi niwe wakaga muci wake utuku muthi ndenda tutwike atumia acio a proverbs riu ri muthuri wa mbere arauga atiriri ati weri mutumia wake ri aturaga athiaga fasting agathi fasting akauma muci agathie ngurunga kuria guthia kuhoerwo agathie akanina ciumia ithatu kana akanina mweri mugima agacoka ati na hindi ya mutumia uyu acoka ri ati muthuri wake angeria kumuhutia ri oka akamwira ni munogu muthenya wake ri akamwira ndiraigua mwiri wake wega maikara karite ri akamwira ena periods kana ni arona koguo ri mweri ugathira uguo ugithira uguo ningi mutumia ni anyitire njira gwikate ni anyitire njira agathie riu ri fine ti uru gukihoya ni wega gukimatha Ngai no riu ri nitutige kuhoya no rimu kirikanio kirauga atiriri ibuku riria Mathayo 5:25 ati utanamba guthi kurutira Ngai igongona amba ucarie thayu na riu ucaria thayu ni kuga ati utanathi kurutira Ngai igongona ri ndukiambe utige ni muiguithane na muthuri waku ti kunyita njira ugathi muteiguithania muthuri waku tondu maundu mamwe ni mendaga muikare thi mwikete muiguithania na muthuri waku na tondu muthuri waku arauga ti muhonoku ri we niwe ungituma muthuri waku eririe kuhonoka ni tondu wake ni tondu wa ciiko ciaku no riu ungikorwo ciiko ciaku ni njuru muthuri ndangika ati muthuri nginya kwirire ndangirire gwikate kuhonoka tareke ngurie mutumia uyu ndutige urimu na ndutige gukiga tondu kuri mahoya morimu reke ngure ni kuri mahoya ungitura hoyaga na Ngai ndacokie in fact ona no ukinye ku Ngai akuguthe uru muno ni tondu wa marakara make ni tondu wake ni akuhete muci na agakuhe muthuri mwega no we handu umenyere muci waku ri uturaga uthia kuhoya no gurakwira Ngai no acokie mahoya macio ona gukuigwa ndangikuigua
tiga no haria Ngai atangikuhundura akwire ucoke muciiri ona gwika ati kuigua Ngai ndangikuigua ni tondu waki tondu kirikaniro kirauga atiriri ati muthuri he is the head of the house. He's the head of that home. Na hindira we wakararia the head of the home ri wagithi gucaria kirathimo ku wagithi kuhoya ki wagithi kuhoya mahoya ucokerie nu mwathani ndangitia mahoya macio ni morimu na ndangigucokeria. In fact andu akuma kuona kirathimo ri kwahoteka ungiuma kuona matukuya maingi muno ni tondu wa Ngai kurakario niwe. Riu ri muthuri reke tutige urimu ni tutige urimu tondu maundu mamwe ni morimu no amurie muthuri ni atiganagirwo no ucio kwirite muthuri ni atiganagirwo ati ukanyita njira wathi mahoya ugatigira muiritu wa wira ng'ania ni ndathie riu ri ukimenya atiriri muthuri wakwa aria endete kuria kina na kina ahuragira nguo bathi no akinya ri muhiuhirie mai no akwiri muthuri ni atiganagirwo ugatigira mundu muthuri waku kana ugatigira muthuri waku sister yaku ni uri waigwa story ati we urehete sister yaku muikarania nake ugacoka thirikari ikagarro githurano gikaiywo we ugaikio nja sister yaku agacoka hau ni tondu wa urimu ta ucio tondu ongikorwo we hindiria wena muthuri waku nyumba wena house girl wena sister yaku ati we maundu mothe watigeire sister yaku kana ugitigira house girl ri niki gigutuma muthuri age kuona kindu kiega kuri aya wamatigira we ni wathie one kindu kiega hau wonerire gutamura indo ri gutamura tondu kirikaniro kirauga atiriri ati muthuri uyu ri we ni we githima giake we mutumia we ni we githima kia muthuri uyu kameka wena ko niko githima kia muthuri uyu ati ndire anyota ri aingira hau ni iguanie kati ni iguaga ni anyotoka na ni ndimuraga maita maingi muthuri guti kindu kiki kimukenagia ta nguiko ndamura no iyo nio ikenagia muthuri ona no atinde kuma rucini nginya hwaini na ndanyire ongikorwo hari kindu muthuri atanyiraga ni ndamurano iyo no ature hau na no akwire hau. In fact na ngwiciria marutaga ho ringi ni gukura kana makaruta hau ringi mundu ni arathie wira maundu ta macio nimo mekaga ati nimo mamarutaga hau no muthuri angiurio no atinde hau kuma rucini hwaini tondu wendekaga ati tondu wenda moekaga na ndanogagio ni uhoro ucio ni iguaga umukenetie. Riu hindiria wagithie ri ni watigira maidi muthuri waku nyumba muiretu amuhiuhagirie mai amurugagire amuhuragire nguo bathi muiretu onake ri agitenderete gutendera tondu ni arakiria wega atenderete gutendera akiyoka ku nyumba ri no ndinacireka ati ndina no kuine ni cireinaina we nawe ni ugithire kuhoya we thi ukahoya na kuuguo no muthuri waku guku nake ni atigwa gitamura muiretu wa wira thi ukahoya na kuuguo no nawe ugicoka muci sister yaku ni acokire ithenya riaku ucakaga wa mbere wambagirie gutuma sister yaku uthu ati tondu ni okire gwaku ni wathukire nyumba yaku ti sister yaku wathukire muci waku we niwe wathukire muci waku na moko maku ni gutiga muthuri waku ukimenya muthuri waku ni mundurume ukimenyaga ni okagia ukimenyaga ni arugamagia na ni endaga gwikana we ukanyita njira ugeka ati ukanyita njira ukaumagaria maguru wathi kuhoya ndathie ngurunga-ini kuhoya na nikio wonagwo na andu aingi mathithie ngurunga-ini mathia magacemania na iundu citahana iundu citari njaga na kuuguo ni tondu waki ni tondu no kima muciri muti wikarite mumugeka ate mukaiguithania mutumia ni ndenda gukwira atiri we ni we ndereba ya muci waku na ndereba angiogoma ngari ni kugwa iguaga ndereba angitwarithia ngari uru ndereba angiterera hanini uguo ngari yo ni kugwa iguaga nekanina athii othe ndenda kuga atia ndenda gukwira atiriri we niwe unyitite kibara kia muci waku mutumia muthuri waku nigu ariho nima ariho no we niwe unyitite kibara kiu steering niwe winayo ati wenda murore na guku niko mugwikate nikuo mukurora no ngienda kuguithia ngari yo ene muthuri waku nini ne nginya ciana ciaku nini muci waku no riganire we wina uhoti wa gwika uguo na tondu we niwe ndereba eragwo ni ikaga wakinya stage iga hau akarugamia ngari ageka ati akarugamia ngari akaiga na ngiuga ndekurugama ri ndangirugama tondu we niwe wina ki tondu we niwe ikarire kibara kiu koguo mutumia ndenda gukwira ati we niwe ndereba muci waku na we niwe wina uhoti wa kurugamia muci waku no uhote kurugamia muci waku na no uhote kuwika ati no uhote kunina mutumia niwe urugamagia muci wake
no riu ngikoro we kuma mande ginya mande mweri kuma mukiria mweri muginya 31 turaga mahoya kesha we wacio kigiothe we wacio yani we turaga mahoya gutiri hindi wonekanaga ni watiga muthuri waku reke ngwire utagongewa muthuri waku egutamurana nanja na atamurana nanja aigwe kiwatamura nanja kina cama ni kiega kuu ni kwe kurira no ri mucaria na ni ukumwaga na ndikona atumia mumaturaga gukumbuga muthuri wakwa ni athire no ngitiro kija muthuri waku ni athire ni ndigiona tari horo tondu ariri ni nyambe menye niki kiugia atumire muthuri waku ekete muthuri waku athie tondu ndathire rogo tu ni hari kindu onire na kuunja kiria agire guku kana ni hari undu wa mwikire nigethekete nigetha aumagare onokorwo ni kuri makumagaraga orogo ni tondu woturikari no aingi ithu atumia ni ndire umwe wao ithu ni ithu tutumaga aronga maumagare magathi haya ucio ri muthuri ake ndakire muhonoku heno ngi haha rauga atiriri mutumia wake ri othe ni ahonoku othe ni andu akanitha na reke ngure ngikorwo ni kuri andu makoragwo mena mathina maingi ni athuri aria ahonoku tondu mutumia muri ahonoku na muthuri waku Ngai atangiguteithia mabiu no uhuthike ni ngoma wi mutumia kunyarira ucio muthuri tondu no amunyarira gutiri kundu angitengera gutwara mathina make ta hunje ni njui ni manyariragwo muno ni ni huriirwo thimu ni ahunje iki in fact ona ingi ni ndimateithĩtie nginya kumenderia ndawa aingĩ ndimateithĩtie koguo ri ni ndiraria undu ndiramenya muhunjia no anyarirwo ni mutumia tondu ndari mundu angihota gwika ndari mundu angihota guthii kwaraniria nake amuhe mathina make kana amwire maundu maria marekate maundu maria marahitukira we no muhunjia wonaga yuka kuhunjia Sunday no mundu ucio maundu maria akoragwo ahitukire akoragwo agereire ruo-ini akoragwo agereire miiguo-ini ayuka gukuhunjiria riu ri nake arakiuga ati othe ni ahonoku no mutumia wake ri aturite mahoya aturite ciungano ati athiaga aigwa ni Eldoret akanyita maguru agathi aigwa ni Githumo akanyita maguru agathi aigwa ni Naikuru akanyita maguru agathi riu ndireke kuria ati mutumia ni wakinyita maguru ni wagithie Githumo ni wathi wikara kiumia kimwe ugicoka ri ni mubangire kiungano kingi ni mwathie thikũ ithatu ugicoka ri ni mwabanga kingi mweri ni wekate mweri ni wathira muthuri waku atari akuhutia sokari ni wambirie kuona kainda gaku ka mweri ni wambirie kuga muno gure muthuri uyu uri ura expect atia ura expect athie kuna tondu ni okagia ni mundu no 100% ri ura expect athie aikare turo hau uguo ta mundu mukigu agweterere we uriuke kuria guothe ukuriuka o mucene gutiri undu ungi tu ni gutura thiete muhae agweterere nginya hindi ria ugacoka no na wacoka ndumuhingagiria bata wake ekwaga kwihiuhiria na mwaro wa nyukwa niki ekwaga kwihiuhiria na muiretu wa wira ni undu wake ekwaga kwihiuhiria na kairetu ka nimba ni tondu wake tondu we ni wamutiganiirie ri na ni arona haha hena githima ri na githima iki kina mai na no anyue ri ekurega guthi kunywa mai macio ni tondu wake ukumuhingurira kamurango ga wika atia we no ukumuhingurira kamurango ga guthii we nowe ukuhuthika guthukia mucii waku na mutumia ungiega ugi tondu kirikaniro kiuga tugie ugi ta nyamu ya thi ungiega ugi we mutumia o we nowe ngoma ahuthagira kumomora mucii waku ni ndirahura mahoya ni mega no reke tutie kuhonoka kihonoku kiorimu ona ndi tata wako ngoragwo ndi muhonoku na maundu maria mothe njaragia haha njaragia tondu ni ndienda gutara micii no ndi muhonoku no reke ndimwire ni tutie kuhonoka kihonokio kiorimu kuhonoka ti ukombo asa kuhonoka ti ukombo ni tuhonoke no na tukihonokaga ri tumenye ni kuri maundu maingi other than salvation iri ni kuri maundu mangi twagirwo ni gwika ate twagirwo ni kumenyerera ndwagirwo ni guta mucii waku ati tondu ni wahonoka uturi uthiaga mahoya aca ni mahoya mana kuthia on in fact ona korwo ndi munje wanyu ni no gukuingata mweri mugima murathi mahoya ni mahoya mari kurathi kwa mweri mugima mungikinyitana moko na muthuri waku nyumba na muhoye in fact family that prays together stays together nyita ciana ciaku nyo muthuri waku thondeka ika fellowship kanyu muri family nyumba mukahoya mugathoma kirikanio mukaina mukahoya na mugakoma that is enough no riu ri ugikorwo muthuri waku ni arakwira tiga guthiri ndiramutiga ena thina ri muthuri araraga okitie arorete iguru agitaramitiro ni uri okirie ararigo egwika atia he tareke ngwire ona ni korona ni ri ni ndikurara njukite na haha hena mundu inginogora nake ndikurara njukite na haha hena njukite na haha hena kairetu kawire inginogora nako ni sister yaku ri ndikurara njukite ne haha asa nitakagua mali
bendera no mwaka ikurukio tondu warire ugikorwo we ni ugithire ri na twire twabera ni wamenya uria tukorwo tutendere twarwa kirahine ta gicicio ri muthuri kwa kwihiuhiria uni tondu wake nie kwihiuhiria ucoke wambagirie gutuma mahoya oi my sister hoithia anga gwakwa kwina ngoma iraingirie gutire ngoma ingirite gwaku in fact we ni we ngoma iyo ni we ngoma iraingirie gwaku tondu we ni waraharagania ki tondu ni wagite ugi we ni waraharagania muci waku ni no hoye muno atumia tukorwo twina ugi reke tumenyere andu aya Ngai atuhire tondu athuri ani Ngai utuhete ri reke tugerie gwika ni tugerie kumamenyerera nigetha tuhote gwaka nigetha tuhote gwaka mĩciĩ itu na guthondeka mĩciĩ itu riu ri ona acio thiaga nao ri aingi atumia acio makorwo ringi mebangite ta riu ni nyonaga kuria njiguaga mathia maga camp kwa mundu muci magaikara kuta kiumia kima magatiga maria makanyua mararaga nginya ku riu ri ona muthuri mwene ku ugikorwo ti muhonoku mutumia yake ni muhonoku ri mathie ku ri mamwagithagie kinya thau ndagikorwo ndagikorwo kinya ena thau na ni gwake muci ndagikorwo kinya ena freedom na ni gwake muci nginya ona ciana citigikorwo cina freedom ni ciigirwo freedom ni tondu wa kindu gigwikwo atia ni tondu wa kindu gigwitwo mahoya gikamagithia freedom ni wega kuhoya no na tukihoyaga ri reke tumenyere tutikae guthukia mĩciĩ itu totari muthuri arauga we ehiuhagirira muiritu wa wira ri na githari we tuwe mutindikirie kumuhiuhira muiritu wa wira aria we iguaga ati ndirathire sister yako akehikio pino cio githira uguo ni maundu ta mamekaga ati ni maundu ta marigi macungagiriria riu we wathire ringi ugicunga kirathi wacunga kirathi nake muthuri atia muthuri akionaga kwihiuhiria akiona handu hena tumai tungimunyotora akiambiria kunywa tumai turiku akiambiria kunywa tumai turie na aigua ni twega ri ureciria no eherere hau ndangitikira kwehera hau muthuri akoragwo hana ng'ombe ingithie cune cumbi handu guo igwe cumbi ucio ni mwega ituraga hau igicaria cumbi uriku ituraga hau igicaria cumbi ucio nake muthuri angiumagara na hau uguo athie athue mwatu one ni waruta ukimwo mwega egutura endete guthua hau tondu ni araruta ki ni tondu ni araruta ukimwega uguo mutumia kwenda gukwira atiri we ni weho eno hoti wa gwaka muci waku na ni we no hoti wa kumumura muci waku we ni we ndereba wa muci waku no hote kurugamia muci waku na no hote kumumura muci waku menyerera muci waku wahikire we wiki mutiahikire mwikirindi mwahikire we wiki tiga gutura rumirire kirindi tondu na ithe tikuga ati tutingithima conference kana tuthikesha kana twiki ati asha no undu ni uri ihinda ria gwana undu ni uri ki undu ni uri limitation na neka kirekaniro kirauga atiri ati hindira we mwithiri huthira hinya waku wothe gwikate gutungatira Ngai tondu hindia ukagera muthuri wage ni hakoragwo hena ki ni hakoragwo hena limitation kirekaniro gikiugo ni kiamenyaga tondu no wende guthie nake muthuri akwire nduguthie tondu ni areka atia tondu ni arakubatara na kiu ukuwite ri umenye muiritu wa wira no akuwite sister yaku no akuwite kiu ukuwite koguo ri kiu uratwana na kuuguo ri wathie ri umagara watiga nyumba ri umenye no mario nakio na muthuri ni gwika atia muthuri ni kwihiuhiria hau koguo atumia ni ngwenda kumwariria utuku wa muthi ongikorwo ni kuigwa ndumiriri no umwe wa atumia aria mekaga mitugo teyo no guthaithe muno ogarure tondu waga kugarurira ni mani ukurira no kirira ukarira wi wiki ndukarira na mundu ungi na ndi ukageria kwira andu makuhoithie na ni makarega ukuhoithia tondu mamwe ni maundu makwireherere ni mathira makwireherere na mamwe ni maundu ma urimu we ni urutite urimu uriku urutite urimu ucio na reke ndimwire ningi undu atumia ni moi guteana muno ni ukuona mundu ringi ni atigirwo ni muthuri wake ni matiganira muthuri wake na ringi no to maundu tatu riu aturaga kuhenagiriria ni tuthie kuna we wakwira ni tuthie kuna mugathi wahanire ruhuho atwero ni tuthie muono wera ni tuthie muono ukarumiria njira ugathi na mundu ucio ringi urakwira muthiri ni mundu tari na muthuri koguo racoka ri ndari na mundu uka kumwika atia ndari na mundu uka kumuria mutumia tamenyerera gwaku tondu no cio tari na muthuri ri ringi no ende onawe ukorwo utari nigetha mwikete nigetha muiganane ndukae gwiciria ni andu othe makenagira hindi ya wikarite wega aca ti andu othe makenagira na ti andu othe arata aku in fact aria wiciragia ni arata aku ri mahota gukorwo ni thu ciaku nene muno koguo ngwenda gukwira atiri mutumia tigaga kwenda kurumirira ruhuo o uria rwathi nawe ukatumiria direction yo asa we kinderia gwaku
hoera gwaku ngikorwo no mwaka uhoye no muthuri waku angigwitikira akwire thiku angigwitikiria akwire thie muthenya umwe kana thie mithenya iri hindi ni uramenya wina kirathimo giake no utari na kirathimo kia muthuri ri tikindirie hau umenyerere no mutungatire na Ngai ni egukurathimira oro hau. In fact tutirathimagwo muno ni tandu ati ni tuhoya muno asa ni Ngai tuturathimagwo tu ni undu wa tha cia Ngai ni kwekaga ati nikio Ngai aturathimaga ko ni no ngwire atiriri kindirie hari muthuri guo akwira utige guthire tiga guthie we kindirie hau uguo akwira athire we thie no muhe gitio ni tondu ni agutikia gwika ati tondu ni agutikiria guthie no tiga kwenda kumufu na kiria na kirindi uria kira move multitude ya andu ria move ati athi na guku nawe ugathi na ku asa menya wina muthuri menya wina ciana menya wina muci wagiro ni ukorwo ugika ati ukimenyerera menyerera muci ucio waku ndukae kumumuka tondu reke ngwire guti undu muritu ta gwaka muci na ndukae kumomora muci hindira warikiria kuwaka momore na mweri umwe kana na mwaka umwe ni wega kumenyerera kiria Ngai akuhete nigetha nake akurathime koguo ni tutie kuhoya mahoya morimu reke tuhoye tutongoretio ni roho wa Ngai tondu na roho wa Ngai aikara kuria kwina thayo no ngikorwo gwaku gutikire na thayo ati uturaga mahoya ri roho wa Ngai ndangikara ku ona athi kuria guthi kuhoya kirima-ini ri Ngai ndangigucokeria mahoya ni tondu nginya roho wake ri ni waumire thiini waku ndukoragwo kuo tondu gutirike tondu gutikoragwo nginya na thayo ucio koguo ni ngwenda kumuthaitha ndimwire atiriri rekei tumenyerere micii itu rekei tumenyerere athuri aitu na tumenyerere family citu okorwo ni kuhoya na wathi kanitha-ini ri thie makanitha ni mahingurio thiku ici caria kanitha thie ukahoere guti mundu ngikuhiria kuhoera kanitha-ini okorwo ni kundu ta kundu ni kuingi wa kuhoera kundu ngithie nekete no coke muci na tondu nduragirio kuhoya ri no uthie kana ubange timetable yaku no gayugagira utuku wika ati ugokagira utuku kuhoya kindu mathaa kuma thaa thita nginya thaa kenda ukagira ugathaitha Ngai macio ni mahoya makinyagira Ngai ni ihenya muno koguo rito mwako tijogithi na kuuguo na tondu athuri ni marakaya ri tafadhali reke tutigutiganirie athuri o toguo ndamwira muthuri ndatiganagirwo athuri matitiganagirwo ni wandigira muthuri waku ni ugakora nguigire wega na ni ukurira maithori koguo ri ukikorwo ndugwenda kuigira muthuri waku wega ri ndukimumenyerere no kindirie muthenya umuthe gukinya hau na guciria athuri acio ni ndamateithiriria na ungiringi uma na kiundu ta kiugo no ndamuteithiriria nawe akimutumia ni ndakwaririe koguo ni ndiramenya ni ukugarurira gukinya hau muthenya wa umuthe murathimo ni Ngai na muge no tukumwega na ndukarigane ni gushare like na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo na ukirorera video ciakwa umekage sure ads ciothe ni werorera no ka make sure video yothe ni wamiambiria kuma mwisho nginya ukarikiria na wona weka uguo ri ni ukunguria no kuria channel yakwa reke tukuranie tondu wake kamuingi ri koyaga ndiri Ngai amurathime muno shalom shalom shalom.